kia nguhane gutu na undu mutanya wa kinyanira no guthiothiaga na mbere kunyita ugeni thiini wa tabarira ya kigunyi kia wonjoria ni njitagwo Ngugi wa Karanja Mumbui wa mbari ya Marigu guku ni gwa Kameme TV kundu gutari na kioneki ni kuka kuhukaga ni mwihoko wakwa ni ati wina kioneki na matanya ma mwaka wa 2019 na ithuĩ Kameme TV muthigi wa gutithia kiwonjeri-ini tukeharirie nigetha gutigira ati matanya macio mothe ni makinyanira gwetukira tabarira ya kigunyi kia wonjoria. Tafari-ini itu kiumia-ini giki Kenya ni tukoretwo na thina wa wagi wa mawira kana ringi ugakorwo andu ni marauga ucumi ni muthungu no he na indo iria Ngai atuhete thiini wa bururi uyu na indo citathiite cigitambũragwo na ithuĩ ni tuhotete kuona kindu kimwe ta mukinduri muthii wa gwetha wira Dubai Job Seekers Package uria tumitaga ikoragwo iri ya 110,000 Kenya shillings na niyo ikoragwo iri na visa. Riri ni ikereka ria mbere ria tabarira ya kigunyi kia wonjoria. Haha ngwiraga tukoragwo tukiaria horo wigi makambuni ngurani mawira maria makoragwo makiruta na ningi tukorwo kana hote gukorwo kiona kamwe kega kuonjorithia kana wone kindu giteithikira kuo nigetha utuike wa gukorwo gikinyuki kinya rimwe ria kiwonjoria. Hihi ni urona mbegu ya mukinduri no ukorwo kwa nyitũra-ini mumihetokaga barabara-ini no mbegu ya mukinduru no mihũthĩre nigetha utuike wa guteithika no mihũthĩre kuonjorithia macio na mangi maingĩ tukorwo tukiaria tabarĩra ya muthenya ũmũthĩ na ningenaga hĩndĩ tũrathiĩ na mbere kũcikania nawe kũhetũkĩra Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri kũhetũkĩra 21182 ona ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #kigunyi kia wonjoria kana fan page ĩtagwo Ngugi wa Karanja MC na nĩtũgũcokia ngatho cia mwanya tukĩambĩrĩria tabarĩra ũtũguo ndakwĩra tũkori horo wĩgiĩ mukinduri na tũngĩthiĩ na mbere tukĩhũthia nigetha tuthii na mbere gukorwo tugithukuma na tukigia na mbeca muhuko nigetha tuike gukinyukia ikinya rimwe mbere no ne mukorwo ngirikarikire ciige mukinduri no ndina mutaramu ukita nigetha tukorwo tukianirie megie mukinduri wenda ugeithie murori wakwa murerito riaku na ningi niwe gamenya wira uria koragwo kiruta wi mwega mwiroreri ni njitagwo Maina Joseph na ndutaga wira kwa mukinduri na nyuki ni wega muno tukwenda kunyita ugeni na kambuni yaku ya Ecofuels kwi mundu atungana na nyuri rita mbere ri ungimutaria kambuni ya Ecofuel makorwo makiruta wira uriku kambuni ya Ecofuels ni kambuni ya mwanya Kenya ona the yothe ni kambuni irutaga wira wa yani ni kambuni iguraga mbegu ya muti ya mukinduri na kambuni ino yajirie mwaka wa 2012 koguo ti kambuni ati ngeni ni kambuni inatumiaka otogo ndakorwo ngiuga ni ati andu ingi muno ni turi na mbegu cia mikinduri gwitu micii ona kondo rimwe cikorwo cirugiri na ndu ingi tutakorwo tukimenya fata wacio hihi mukorwo mwifatara mbegu tairiku nigetha ona murori akorwo akimenya ni mbegu tairiku mukorwo mwifatara nigetha hindi egukorwo agiciona no eciria uria cingimurehera mbeca muti wa mukinduri uria turagura kana mbegu iria turagura cia muti wa mukinduri ni iria cikuragia ni iria ona twina cio Kenya na githungu itagwo Croton Megacarpus mundu nigetha ringi mundu utaraumenya ungienda kumenya muti ucio ni uriku na kuri na gikuyu witagwo mukinduri na ni kuri angi mawitaga miruthu koguo icio no icio tuguraga tutia ati na mbegu ingi ngeni no ino twina iria ikoretwo twinayo guku Kenya nigetha murori akorwo agithii na mbere akorwo akimenya hihi mbegu ici ri mucirutaga kana mugura kuri oro mundu oro wothe ni tukorwo na mubango kana ni tukorwo na mubangiriro boria tukugurithia mbegu citu tondu tari ithuĩ ni wona twina nyuki na ringi mundu haraihu tungihota kungania kilo ciaku ithano utwenderie riu ni tukorwo na agents aitu aria maguragira murimi o haria hothe ari na magaturehera guku factory-ini nigetha ona murori athina mbere korwo kinyitĩka tondu ndaigua ni kaundu ka mwanya muno togwitu gicagi cihuthagira na nimwe cikanagia uguo na tukorwo tuna bata nacio hihi muguragira muguri mbeca ta cigana uguo nigetha akorwo akimenya ndagakorwo agikena muno ni tondu ciĩkuo nyingĩ muno nema ungirora muti uyu wa mukinduri andu aingi makoretwo makiuhuthira we wa makara tondu andu aingi kana mbere ya twanjitie kugura mbegu ici andu aingi mahuthagira muti uyu wa makara riu ithuĩ mbegu ici agent aikugurira kuria guothe ori agent magura kuma ciringi 5 kilo kwa bata no ni kuringanaga bei kire ni kuringana na niwe gukugirira ni kilo cigana nigetha nake akonganiriria ci ciothe agaturehera aгаturehera guku factory
no kuri factory riu toka nirio agent nao tukamagurira na bei ya ciringi 10 mwisho. Tugacokia ngatho cia mwanya tondu wa mutato guthiite na mbere. Riu ni mwarikia gukorwo mukigura mbegu na ni cima kwi murimi ni cioka guku kambuni-ini yanyu. Ni mutaratara uriku mucihuthagia nigetha ituike ati ni kuma products cianyu. Mbegu ino yoka guku factory ni thiagira ikiro ngurani na wa mbere ni gwenda kuga mbegu ino wa mbere nigetha ihote gukinya guku factory-ini no nginya wa mbere ukorwo wongania mbegu theru, mbegu iria itathecetwo ni tugunyo, na mbegu no nginya umithie wega nigetha ihote gutukinyira kana nigetha uhote kwenderia uri guturehera, na no nginya korwo ni size njega tondu he tubegu tungi tunini macini citu citahotaga guthia. Riu mbegu iyo yoka guku factory nirio yukaga ikamba igakonyorwo mbegu ino riu yakonyorwo mbegu ya thiini igathie mwanya na gikorogo cia kia iguru igathie mwanya. Thutha wa gukorwo ni yakonyorwo na gikorogoco giki ithia mutatara uriku nigetha ituike ati ni gukinya mwisho wayo. Twatigwo na mbegu ici igiri, gikorogo cia kia iguru githia igathondeka fertilizer cia kinduire, fertilizer ita kuhuthira chemical, nayo mbegu ino ya thiini ithondekaga niwe hinya gweka maguta maguta maria mathia kuhuthika ni mahuthikaga na uhoro wa biodiesel, na no kuri andu angi mahuthagira ni undu wa kambuni ici cithondekaga njũa ciitagwo tanneries. Na nituthiite wega ni ngwenda riu tukinyuki kinya riu ringi tuyuria atiriri no akorwo itarie mutaratara uria cikoragwo cikigera kambuni yanyu ri mukoragwo mugithondeka products ire kunegetha mwirori akorwo akinyita ciothe. Products iria tukoretwo tugithondeka cia kuma he mukinduri ni wa mbere ta gugwetetere wa mbere ni maguta metagwo cotton oil kana maguta ma mukinduri, na mo datariria wira ucio mahuthagira guthondeka diesel na tannery. Ni tuthondeka fertilizer na makoni ma matigara, fertilizer ya organic itagwo planting mix, na nitukorwo na Eco Grow Plus, na fertilizer ino ihuthagirwo o teno ingi ya kawaida, no wira wayo hasa ukorwo wi wa guthondeka tiri nigetha uhote guthondekera mumera kia kuria, tondu mumera uria umbitwo ubatie guthondekerwo irio ciaguo ni tiri. Koguo wira wa fertilizer ino ni guthondeka tiri nigetha mumera wa tiri waku thio wagirite na uhote kuhe mumera waku irio. Then nitukoragwo na ya mwisho nitukorwo na niturutaga irio cia nguku. Ngoni mbegu ino ya thiini ungirora kundu kuingi mbegu ici ni irio ni ndutura kana nyoni, tondu ni ikoragwo na nutrition value kana ni ihotaga guteithia nyoni. Koguo gikoni mbegu ino ya thiini ya hinywo kiria giatiga gikorwo kiirio njega muno cia nguku. Riu nituthiaga kana tukenderia andu aria mathondekaga irio cia nguku nigetha tutoke gukorwo tugitwarithia mwiroreri kinya gwikinya no tuhoro igie maguta ma gutwarithia engine no ndikwenda guthie hau hai maguta ma engine no nikende yuri atiriri utiganu wa fertilizer yanyu na fertilizer iria tukoragwo twina cio ri ngurani yacio nene niki otogo ndagweta fertilizer itu ithui tukorwo turorereirie uria mutitu guthiaga na mbere. Mutitu ngirora miti na nyeki ni ikoraga wega muno na nduri wona mundu agithie gwikira fertilizer kou, tondu tiri wa mutitu ni kuringana na mahuti maria maitikaga nimo mauthondekaga no nimo maheaga nimo maheaga tiri nutrients iria mumero wa batara. Riu ithui hau niho twarutire idea ya fertilizer itu. Koguo nikio ndauga fertilizer itu wira wayo ikoragwo irorete tiri muno nigetha yathondeka tiri naguo tiri ukathondekera mumera irio. Ni watwira horo igiri irio cia nguku na icio ndikwenda gukorwo tukeri horo igi muno no ni ngwenda kinyuki kinya ringi thogora ugucagiririo mundu ro wothe ni tukwenda kumenya mathogora ma indo cianyu ri makoragwo mahana atia. Thogora wa indo citu ciothe ni indo cia cithondekete na unduire, yani na indo cirahuthika, yani na indo cia kinduire, na thogora ni tubaciriire muno tondu wakorwo ni irio cia nguku icio twendagia kilo cia ciringi 100 kana ciringi 20, wakorwo ni fertilizer twendagia ciringi 35 35 shillings o kilo. Ni wega muno na mwirori wakwa nituthiite oro wega muno na turathi namba ko tugikinyukira ni wega na nginyuki kinyira korora ciurio thite namba ko kijuria tena murito gwo kama ukuma mwena wa Naikuru arajuria atiriri ingenda gutuika ati ndire maturagira mbegu icio cia mikinduri ri ndirabatara kwetukira mutaratara uriku nigetha uhote kana mbegu ciaku uhote gukorwo ni wahota gutwenderia huku Ecofields Kenya. Haria kuthio ri kiria wikaga no namba itu igukuhe ngukũnengera nigetha
ukahota kundarĩria kana watuhurira guku Ecofields Kenya tukahota kumenya ni hori nigetha tukahota kunyitithania na agent uria wi hakuhi nawe tondu agent ucio niwe ugutarĩria wega ni mbegu iriku aragura mbegu iria hana na nia tondu niwe ukuhiriirie na ni akuhota gukugurira kau no ndiyuri ina ningenda gutuika agent ri ingĩhũthĩra mũtaratara ũrĩkũ ũrĩa nyanjirie kuga nĩ ũhoro wa mbegu ĩno ona tukiguraga nĩ turoraga ũhoro wa quality yayo kana nĩ twendaga mbegu ĩbacĩrĩrĩkĩte mũno tondũ mbegu ici rĩmwe nĩ ithecagwo he tũnyamũ tũthecaga wasp na nĩ twendaga ũhoro wa kũrora maĩ na size rĩu wĩ agent mũgeni rĩ rĩmwe kaingĩ no ũkorwo ũtarĩ na no ũkorwo rĩngĩ ũtaerevetwo wega ũhoro wa kĩrĩa tũrenda rĩu twendaga ũngĩigua wĩna potential no wirehe guku kambuni tuikare thi twarie no njĩra ĩrĩa njega nĩ wambe warie na agent ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe ako introduce ũhoro wa ũrĩa tũgũrithagia gĩthũri kuma hau nĩ ũgũkorwo wĩna ũgĩ mũiganu tondũ biacara yothe ũkĩingĩra no nginya ũgakorwo na ũgĩ wayo. Thiĩ na mbere kĩũria kĩa mũrori mũndũ wĩtagwo George Gathuru wa Kariũki kuma mwena wa Gatanga aroria atĩrĩ hihi tũngĩenda indo ciao rĩ tũngĩciona kũ? Currently indo citũ nĩ tũraciendia tuciendagia from the kuma thito kana kuma kambuni-inĩ direct no nĩ twĩna mĩbango ya ũrĩa tũgũthiĩ tũgĩciĩkĩraga ma KFA-inĩ na nduka iria ingĩ cia ũgũri wa indo cia ũrĩmi nake nĩ ngwenda gũkorwo gĩtũtarĩ nĩgetha na tũkorwo tũkĩmenya hihi o tũgũ twaiga mũrariraĩ gũkorwo twĩna mbegũ cia mĩkindũri mũreka atĩa gũtigĩrĩra nĩ atĩ mbegũ ici itinahuka na mũgatigĩrĩra atĩ mbegũ icio na mĩaka ĩgũka andũ nĩ megũkorwo menacio? Mĩtĩ ya mĩkindũri ũngĩrora especially bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkũmĩona kũndũ kũingĩ mũno rĩu tuonire wa mbere nĩkĩo twambire tũkĩonia andũ bata wa mĩtĩ ĩrĩa menayo rĩ ĩkũmahe baida ĩrĩkũ no rĩu nĩ ũndũ wa rũciũ rĩ nĩ ũndũ wa rũciũ rwa kambuni rĩ nĩ tũkoragwo na program ya kũhandithia mĩtĩ ya mĩkindũri mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mĩtĩ ĩyo na mĩtĩ itũ tũheanaga burĩ tũtirĩhagia we bata nĩ tũhũrĩre thimũ na namba ĩrĩa ngũkũhe tũkĩrĩkĩria program ĩno nĩ watũhũrĩra ũkenja marima ũgatwĩra wenjete marima maigana na ithuĩ tũkamenya nĩ mĩtĩ igana tũgũkũne na tũkabanga nawe ũrĩa ĩngĩgũkinyĩra no mĩtĩ tũheanaga burĩ nĩgetha ũhoro ũyũ ũtuĩke wa gũkorwo gĩkinyanĩra andũ no nginya makorwo magĩthomithio ũrĩa megũkorwo makĩrera ngindũri ici na ũrĩa megũthiĩ na mbere gũkorwo magĩikara hihi nĩ mũkorwo mwĩna indo mũrathomithia arĩmi nĩgetha makorwo makĩmenya ũrĩa mangĩgunĩka na mĩtĩ ĩyo toguo ndakorwo ngĩgweta ta gwitũ gĩcagi cikoragwo cinyagarũkĩte kũu ũguo kwa andũ mathomithio no mahote gũkorwo magĩkĩra ciringi mũhuko? Nĩ tũkoretwo twĩkĩrĩire mũno ũhoro wa gũthomithia na ithomo ici cia gũthomithia andũ na community ũhoro wa bata wa mĩkindũri na product ciacio ũrĩa cingĩhota gũteithia koguo nĩguo nĩ tũkoretwo tũgĩka na still no tũrathiĩ na mbere. Nĩ ngwenda kũnengera kanya nĩgetha ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũico nĩgetha andũ mahote gũkorwo makĩmũkinyĩra na ningĩ kana no mamwone thĩinĩ wa Facebook kana nenda cia kĩrĩu ũkĩrĩkagĩria kuuga ciugo ciaku cia mũthia. Mwĩroreri ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ Kenya nĩ tũkoretwo na thĩna wa wagi wa mawĩra kana rĩngĩ andũ nĩ marauga ũcumi nĩ mũthũku no hena indo iria Ngai atũhete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na indo citathiĩte cigĩtambũragwo na ithuĩ nĩ tũhotete kuona kĩndũ kĩmwe ta mũkindũri kĩrĩa mbere kĩratũire gĩtirarĩ na value harĩ mũrĩmi rĩu ũrĩa ingĩkwĩra harĩa hothe ũrĩ mbegũ ĩno ya mũkindũri ndũkareke yũragĩre tondũ nĩ mbeca na mũtĩ wa mũkindũri gũtirĩ bataraitha ũrawĩkĩra gũtirĩ ndawa ũrahũra na gũtirĩ labor wĩna atĩ ya gũthiĩ kũgetha we bata nĩ weterere mbegũ citĩke thĩ ũkongania ũgaciũmithia wega ũkendia na ũkagĩa mbeca. Nĩ wega mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũrori wakwa o toguo ndĩrathiĩ na mbere ngĩkwĩra nĩ atĩ tabarĩra ya kĩgunyũ kĩa wonjoria kũheaga mweke wa kuona kũrĩa ũngĩthiĩ na mbere ũkĩgacĩra ndĩna motuire na ngindũri icio na ndũmenyaga ũrĩa ũgwĩka nacio tabarĩra ya kĩgunyũ kĩa wonjoria ya kwĩra atĩ ũngĩkorwo wĩna ngindũri icio no ũcicokanĩrĩrie ituĩke mbeca no ũtuĩke mwonjoria ũthiĩte na mbere ũkĩgacĩra tũgacokia ngatho cia mwanya tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ tũtikũnoga na tũtigĩrĩre nĩ waima gĩkĩro kĩmwe kĩa wonjoria nginya kĩrĩa kĩngĩ twĩtĩkĩrĩtwo mbũtĩkĩrĩrwo hanini tu tabarĩra ya kĩgunyũ kĩa wonjoria no irathiĩ na mbere.